Kuma thukuru cia hingũrwo tamu ya gatatu, arutani a junior secondary guothe bũrũri-inĩ matikoretwo irathi-inĩ, ĩndĩ makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano makĩnyĩria thirikari kũhĩngithia mendekithia mao ma kũmandĩka wĩra wa gũtũra na kũmarĩha mĩcara yao ihinda rĩrĩa mararutaga wĩra ta interns. Kĩama kĩa arutani a secondary gĩa KUPPET nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũikia mũgambo wakĩo na gũtetera mũrũgamo wa arutani aya. Mũikari gĩtĩ wa KUPPET kaunti-inĩ ya Naikuru Simon Kimani akiuga no mũhaka mendekithia ma arutani a JSS mahingio mbere ya macokete wĩra. Juzi tumeona madaktari wale wa intern wa Kigoma baada ya kuwa anapewa zaidi ya shilingi 70,000. Ile hali mwalimu anapewa 17,000 na sasa wale madaktari wameambiwa warudi kazini, wataongezewa hata mara 10 zaidi ya mwalimu. Na wale watu ni wale tulisoma nao, tulienda nursery pamoja nao, tukaenda secondary pamoja nao. The court ruled that internship is illegal. So the government inatuchezea, inatutumia. Sisi tunawafanyia kazi of which the court ruled ni illegal. Na watu confirm. Kimani augĩte nĩ kĩeha kuona minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu akĩheana marũa ma kwandĩka arutani wĩra magongona-inĩ ma mathiko hĩndĩ ĩrĩa arutani marathiĩ na mbere na kũnyarirĩka na gũthararia mathomo ma JSS. Tunaambia rais wetu, tunaambia the TSC secretary Nancy Macharia and the whole government, kazi itaendelea kwa barabara. Hakuna darasani. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene KUPPET Duncan Macharia augĩte igoti nĩ rĩathanire arutani aya mandĩkwo wĩra wa gũtũra. Tunaomba kamati ya finance ya bunge iweke na committee ya budget iweke pesa ambazo zinastahili kuconfirm all the 46,000 JSS interns. Kama tujaona hiyo, kama finance committee haitaweka hiyo pesa katika bajeti ambayo inaendelea, basi sisi hatutarudi darasani. Nakuo kaunti-inĩ ya Siaya, arutani a JSS nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya kwandĩka arutani wĩra ya TSS nĩ ũndũ wa kũmarutĩra mũkana wa kũmabuta wĩra. We are giving TSC 3 options. Number 1, compensate all the interns for the 16 months they have served and are being underpaid. Number 2, confirm all the 46,000 interns. Number 3, if they can't confirm all of us, let them fire us and set us free. Nake mũikari gĩtĩ wa arutani aya Simon Otieno orĩtie kĩama kĩa aciari bũrũri-inĩ kwĩyumĩria na gũikia mũgambo wao nĩguo thirikari ĩhingie mendekithia ma arutani aya. Those learners are not being attended to, and if anyone lies to you that they are being taught, then they are being taught by people who should not be teaching them. The ones who should be teaching them are here, Mogul's power. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.